Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nitwĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo mũno, nĩtwambaga gũikĩria hanini na tũgakĩgoca. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩtwataũkwo nĩ ũhoro wa hekalu ya mwĩrĩ ũyũ. Mwĩrĩ ũyũ nĩ hekalu ya Ngai, nowe ũmĩtuĩte thito ya ngoma. We ũmĩtuĩte thito ya Saitani. We ũmĩtuĩte thito ya mawaganu. Ũgakorwo kana ĩgakorwo ndĩngĩtĩka hekalu ya Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ, na Ngai witũ arotheria mĩĩrĩ ĩno itũ ĩtuĩke ti theru hekalu yake kũna, ĩkuwe thingu, ĩkuwe theru, yeherie gĩko gĩothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ti theru mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekalu yaku. No Saitani nĩ amĩtuĩte thito ya maũndũ make. Nĩtwaregana na wara wothe wa Saitani. Ũyũ tũtikithĩtie waganu. Wara ũyũ tũtikithĩtie mĩĩrĩ ĩno itũ maũndũ moru. Nĩtũkuithĩtio maũndũ maritũ nĩ ndaimono. No nĩtwameyaũra rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩtwathenga waganu-inĩ Mwathani. Nĩtwathenga ũhinga-inĩ Ngai. Nĩtwathenga ũragani-inĩ. Nĩtwoima ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Nĩtwatigana na gũcumĩkĩra indo ciene. Jehova tũthambie tũthere. Nĩtwataũkwo hekalu ĩno nĩ yaku, no Saitani amĩtuĩte thito yake, akamĩkuithia maũndũ make mothe moru. Jehova Ngai tũiguĩrĩre tha. Nĩndagũtĩĩa we mũnene wa nene. Nĩndakwambararia we Ngai mwene thayũ. We Ngai mwene riri nĩndagũtũgĩria. We Ngai mwene hinya wĩ ũtacenjagia na wĩ ũtagarũrũkaga. Nĩndakũnenehia mũno. Nĩtwerirĩria mĩĩrĩ ĩno itũ ti theru ĩtuĩke hekalu yaku kũna, ona ĩtuĩke hekalu yaku theru. Tũtigithũkanie na wara wothe wa ndaimono. Tũtigithũkanie na mĩbango yothe ya Saitani. Tũtigithũkanie na ũru wothe ũrĩa Saitani aikagĩrĩria na athagĩrĩria mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twakararia Saitani na mawĩra make mothe. Twakararia Saitani na nduma ciake. Twakararia Saitani na mawĩra make. Ũũgĩ wake wothe nĩtwaũitĩrĩra thĩ. Tuoya umba icoki rĩa Roho Mũtheru. Tuoya kiugo kĩa Ngai gĩrĩithie mĩĩrĩ ĩno na kĩmĩtongorie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ Ngai wĩ Ngai, tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku, nĩndakwambararia mũno, nĩndakũgoca mũno, nĩndakũnenehia mũno, nĩndakwĩnyihĩria mũno. We Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. We Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndũnaigua thĩna na ndũnetigĩra kũingĩra thĩinĩ wa hekalu-inĩ ya Ngai, kũrutũrũra arĩa othe mendagia kuo, arĩa othe marendanagĩria kuo, arĩa othe marathogoranagĩra kuo. Ndũnaigua thĩna kũmarutũrũra. Ndũnaigua thĩna kũng'aũrania metha ciao. Ndũnaigua thĩna kũhurunja mbeca ciao. Ndũnaigua thĩna kũhingũrĩra mbũri ciao na ndutura ciao. Ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ ũrĩa ũrarutĩire nyũmba ya thoguo ũira atĩ nyũmba ĩno nĩ ya awa, ĩno nyũmba nĩ ya Ngai, ĩno nĩ hekalu ya Ngai, na nĩ nyũmba ya ihoero.
nyũmba yakwa nĩ nyũmba ya ihoero, no inyuĩ mũmĩtuĩte ngurunga ya tunyani, inyuĩ mũmĩtuĩte ngurunga ya ici, mũmĩtuĩte ngurunga ya ũhinga, mũmĩtuĩte ngurunga ya rũmena, mũmĩtuĩte ngurunga ya rũthũũro, mũmĩtuĩte ngurunga ya ũhoi wa mĩhianano, ũkĩrutũrũra indo icio ciothe kuo. Na rĩrĩa warutũrũrire maũndũ maya, cionje na ithua na itumumu ciothe ikĩingĩra thĩinĩ wa hekarũ, arĩa othe marĩ arwaru makĩingĩra thĩinĩ wa hekarũ, no thĩ ũgĩtuĩka wa kũmahonia. Na rĩrĩa tũkenge tuonire nĩ kwahonanio, na hekarũ nĩ yacoka ũrĩa ĩratariĩ, rwĩmbo ruotoria rũkĩingĩra rũrĩmĩ-inĩ rwa ciana cikiuga hosana gũthera, hosana kũrathimwo nĩwe mũrũ wa Daudi. Afarisai na andĩki marũa na athĩnjĩri Ngai makĩrakario nĩ rũgoco rwa ciana, magĩkwĩra ta thikĩrĩria, kaĩ ũtegũkĩigua ũrĩa ciana iranĩrĩra ikoiga, nawe ũkĩmoria kaĩ mũtathomete maandĩko, na kaĩ mũtamenyete ũrĩa maandĩko moigĩte atĩ tũnua-inĩ twa ciana nĩ hekuma rũgoco ruotoria, tũnua-inĩ twa twana nĩ hekuma rwĩmbo ruohotani, na nĩ rwĩmbo ruogoci rũrĩa rwagĩrĩire. Ũguo tũnua-inĩ twa ngenge hena rwĩmbo rũrĩa rwagĩrĩire. Nĩ twanyiha mũno Mwathani, nĩ twanyiha mũno Ngai witũ, tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre tũtuĩke ngenge wĩra-inĩ waku, tũtuĩke ciana wĩra-inĩ waku, nĩgetha nĩmĩ-inĩ ici citũ ciume rwĩmbo ruotoria, o rwĩmbo rũrĩa rwagĩrĩire rwa gũgũtĩithia. We hosana mũrũ wa Daudi, we hosana o igũrũ mũno. Nĩ ndakũinamĩrĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ wa rwĩmbo ruotoria rũrĩa wekĩrire tũnua-inĩ twa ngenge, rũrĩa wekĩrire tũnua-inĩ twa ciana. Afarisai makĩrarakwo, andĩki marũa makĩrarakwo, athĩnjĩri Ngai makĩrarakwo, nĩ tondũ wa rwĩmbo rũrĩa wainĩirwo nĩ ciana, magĩkwĩra thikĩrĩria, ũigue ũrĩa ciana iranĩrĩra, nawe ũkĩmera mũtithomete, ona mũtiũĩ watho ũrĩa mwĩtuaga nĩ mũĩ, ona mũtiũĩ maandĩko marĩa mwĩtuaga nĩ mũthomaga. Mũmenye nĩ kwandĩkĩtwo tũnua-inĩ twa ngenge, tũnua-inĩ twa ciana nĩ hakoima rwĩmbo, rwĩmbo ruotorania, rwĩmbo ruohotani, rwĩmbo rwa rũgoco rwega rũrĩa rwagĩrĩire. Ngai ĩkĩra rwĩmbo rũrĩa rwagĩrĩire nĩmĩ-inĩ citũ, ĩkĩra rwĩmbo rũrĩa rwagĩrĩire rũrĩmĩ-inĩ rũrũ rwakwa, ĩkĩra ũtungata ũrĩa wagĩrĩire rũrĩmĩ-inĩ rũrũ rwakwa, tondũ nĩ warutũrũra thogora ũrĩa tũrathogoranaga na Saitani thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa. Nĩ watiga gũtuĩka thito ya maũndũ ma ndaimono. Nĩ ndakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ ndakũnenehia mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakũnenehia mũno Jesu Kristo, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe, ona ũgathamaka matu-inĩ. Ndũnatorio nĩ athĩnjĩri Ngai, ndũnatorio nĩ andĩki marũa, ndũnatorio nĩ afarisai, ndũnatorio nĩ arĩa mararĩ ndũnyũ, ona arĩa mararĩ thoko matinagũtoria. Wambĩrĩria mbara nao, gũtirĩ ona ũmwe ũrakuorotire. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, gũtirĩ ona ũmwe ũrakwarĩirie. Waharagania mbeca ciao, gũtirĩ ũroire ihiga gũikĩrie. Waharagania metha ciao, gũtirĩ ũroire mũtĩ akũgũthe. Gũtirĩ ũrakuorotire na kĩara gĩake, tondũ nĩ maretaũkirwo mekũrĩa gũtagĩrĩire, makĩruta wĩra ũrĩa ũtagĩrĩire. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tondũ mararĩ kĩgongona-inĩ makĩruta mawĩra matangĩkũgocithia, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, we mũthamaki wa thamaki, we mwene thayũ, we mwene riri, we ũhotanaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ ndakwambararia mũno Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũthamakaga thĩ ĩno na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩhotanaga. Wĩhokeku wothe nĩ waku, thayũ nĩ waku, ona riri nĩ waku, rũgoco nĩ rwaku, rwĩmbo rwerũ nĩ rwaku, rũrĩa rũrainirwo nĩ ngenge, na rũrĩa ũreririe Afarisai na andĩki marũa, kaĩ matathomete
tuonete ihinda rĩrĩ Mwathani turirikane no tutoranĩrie nigetha kĩgongona-inĩ gĩkĩ tondũ nĩ ũrutũrũrĩte kĩrĩa kĩrĩ kuo kĩũru, nĩ ũrutũrũrĩte kĩrĩa gĩtakũgocithagia. Tũine rwĩmbo ruotoria tũgoce Ngai ũrĩa we na rũgoco rũrĩa rwagĩrĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ndakwambararia mũno we mũrĩithi wa rĩithi, we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, we mwene riri, we mwene ũhotani, we mwene thayo, we nĩwe Ngai ũtoragia mbara cia thoko, ũtoragia mbara cia mĩciĩ, we ũtoragia mbara cia ikuũ. Nĩ ndakwĩnyihĩria, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakũnenehia, nĩ ndoiga wĩ mũtugi, nĩ ndoiga wĩ mwega. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe naniĩ, wĩ Ngai hamwe na andũ aku. Ĩkĩra rwĩmbo rwega ruo tungata ũyũ Mwathani, thĩ ĩno yothe yaraga riũa. Rwĩmbo rwega rwĩna mũtararĩko mwega, ũtungata mwega wĩna mũtararĩko mwega, tondũ nĩ kwandĩkĩtwo mahinda ma ithirĩro kanitha nĩ ũgakorwo na hinya kũrĩ ũrĩa wakĩambĩrĩria. Ngagũtĩĩa mũno Ngai nĩ tondũ cionje nĩ ikũhona, ithua nĩ igũthiĩ, itumumu nĩ ikũhingũka maitho, mĩrimũ nĩ ĩgũthenga thĩinĩ wa andũ nĩ tondũ nĩ watheria kĩgongona. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũtaiguaga thithi kũriũkia arĩa makuĩte, we ũtaiguaga thĩna kũhingũra Batimaiasi maitho, we waiguire hinya wegaya kuma icũrĩ-inĩ cia nguo yaku, gũgĩkorwo nĩ mwarĩ wa Iburahĩmu wathĩnĩkĩte mĩaka 12, hinya ũkĩingĩra mwĩrĩ-inĩ wake. Rwĩmbo rwega ruogoci, rũgoco rũrĩa rwagĩrĩire rũkĩingĩra thĩinĩ wa kanua gake, akiuga nĩ nyonete Mwathani, nĩ hutĩtie Mwathani, nĩ hutĩtie nguo ciake. Riu rĩro rĩakwa nĩ rĩatuma atumia aya marĩ na mathĩna, riu rĩro rĩao nĩ rĩgũtuma, maruo mao nĩ megũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aya mohetwo cioho cia ndaimono nĩ ikuohoka, ikundo ciothe Saitani ohete andũ aku kĩgongona-inĩ nĩ ndacituanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wĩgocithagia na mwarĩ wa Iburahĩmu ũrĩa wohetwo nĩ ndaimono mĩaka 18, agakuithio ihu rĩtaraciarwo, ihu rĩa mũthuthuma, wamũrũthĩrĩria ũkĩringwo nĩ tha, ringwo nĩ tha kanitha-inĩ ũyũ, ringwo nĩ tha kĩgongona-inĩ. Wone ũrĩa makuithĩtio mĩrimũ, wone ũrĩa makuithĩtio maũndũ maritũ, tondũ nĩ watheria kĩgongona gĩkĩ Mwathani, nĩ wathengia wendia na ũgũri, nĩ ũkũmahania na nĩ ũgwĩka wega. Nĩ ndakwambararia Ngai wa igũrũ, ona ũyũ wamwaũrire mũrimũ wake wa ihu rĩa mũthuthuma, handĩki marũa makĩnegena, Afarisai makĩnegena, athĩnjĩri Ngai makiuga ũkagai mĩthenya 6 ya wĩra nĩgetha mũhonagie ũyũ. Ndwagire ũndũ wa kuga nĩ tondũ we wĩ Ngai, nawe ũkĩmera maandĩko nĩ moigĩte mũndũ angĩkorwo na ndigiri yake gwa irima mũthenya wa Thabatũ ndangĩigua thĩna kũmĩruta. Ĩno nĩ ndigiri ya mũciĩ ĩtũrĩte yohetwo nĩ ndaimono mĩaka 18. Ũyũ nĩ mwarĩ wa Iburahĩmu, ũyũ nĩ mũndũ wa nyũmba itũ, na nĩ agwĩte irima rĩa mũrimũ mĩaka 18. Nĩ ndamũruta irima-inĩ rĩrĩ rĩa mũrimũ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũthamakaga, gũkaga ũngĩ ũgĩthamaka, we waragia, gũkaga ũngĩ gũcokeria. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ kũrĩ andũ mohetwo nĩ ndaimono mĩaka mĩingĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tondũ kĩũngano nĩ gĩathera, tondũ kĩgongona nĩ gĩathera, gũtiramakania. Nĩ mekuma ruo-inĩ rũrũ, nĩ mekuma thĩna-inĩ ũyũ, nĩ mekuma kĩoho-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa
rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega mũthamaki ũgĩthiĩ na njĩra, wathiaga ũgĩkaga wega, ũgĩtũngana na Bartimaeus, ndwaiguire thĩna Bartimaeus gũkwanĩrĩra. Jesu mũrũ wa Daudi, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũhingũranaga maitho nawe ũkĩrũgama ũkĩmũũria kwenda ngwĩke atĩa, agĩgũcokeria icokia ihoreru, ngwenda njoke kuona we Mwathani ũyũ. Andũ aya maũndũ marĩa merirĩirie nĩ mamamũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ũndũ ũrĩa mũndũ erirĩirie nĩ awamũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ũrĩa mũndũ arenda nĩ agwete kĩgongona-inĩ na amũkĩre ũndũ ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Thĩna yothe ũrĩa mũndũ erirĩirie gwĩkĩrwo nĩ Jesu Kristo nĩ awamũkĩre ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Hinya wa matu-inĩ ũyũ warekereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũtungata-inĩ ũyũ nĩ waku Ngai. Wĩgocithie naguo, wĩonanie naguo, wĩtĩithie naguo, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩtũũre ho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Kiugo gĩaku Mwathani kĩrotĩĩo thĩ yothe, ũrwambarario thĩ yothe. Nĩ thengio Jesu, we ũtũũraga muoyo. Nĩ ndakũnenehia we ũrang'aũranirie indo thĩinĩ wa hekarũ, we wang'aũrania waganu thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ, we wang'aũrania mehia, we wang'aũrania ũhinga. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakũnenehia, we wang'aũrania maũndũ mothe ma Saitani thĩinĩ wa wĩra-inĩ waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, arĩa mohetwo nĩ mohorwo tondũ kĩgongona nĩ gĩathera. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũrwo thamaka, ũrwo thamaka, mwene thayũ ũrwo thamaka, mwene riri thamaka, mwene hinya thamaka. Roho wa Ngai onekana, hinya wa Ngai wonekane, riri wa Ngai wonekane. Andũ aku mahonio, matherio na mohorwo, harĩa magũrũkĩte ndaimono ciogũrũki ndaciathĩrĩria kusimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa mohetwo nĩ kansa gũtiramakania, marwarĩte mĩaka igana, kĩgongona nĩ gĩathera. Ndatha kansa ĩno ĩingĩre kusimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa mohetwo nĩ diabetes gũtiramakania, ĩmohete mĩaka igana, we warĩ na mwarĩ wa Ibrahimu ũkĩmuohora mũthenya wa Thabatũ, ũtũhete hinya na wathani moko-inĩ maya maitũ. Nĩ ndamohora, ndaigĩrĩria mĩrimũ yothe, mĩrimũ ya mĩthemba yothe, nĩ ndamĩkararia, nĩ ndamiugĩrĩria, nĩ ndamĩrenga, nĩ ndamohora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Harĩa marĩ mathibitarĩ nĩ ndamuohora, ndoiga mũhone. Harĩa methiĩta magĩkwo operation mĩĩrĩ yao, ndoiga mahone, gũtiramakania. Mĩrimũ ĩrĩa marwarĩte ndamaneana na kũrĩ we Ngai, tondũ ndũrĩ thithi ũkĩgocithia, ndũrĩ thĩna ũgĩka ũndũ mwega. Kũrĩa woka ũtigaga weka ũndũ wa kwĩgocithia. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we wĩ Ngai hinya witũ, we wĩ Ngai gĩkeno gitũ, we wĩ Ngai wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakũgoca mũno. Harĩa merirĩirie mwĩrĩ ũyũ wakwa, muoyo ũyũ wakwa, nĩgetha maũtamburange ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ ngwaria mũgambo waku thĩna yothe. Kũrĩa guothe ũkwenda thiĩ nĩ ngũthiĩ, kũrĩa guothe ũkũndũma nĩ ngũthiĩ, na ndiĩthiĩ ũkiri-inĩ itahunjĩtie thĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũthamaki mwene riri, mwene thayũ, mwene hinya, wĩogocagwo matu-inĩ nĩ ciũmbe inya iria i muoyo, na athuri arĩa 24 nĩ ndakũinamĩrĩra, nĩ ndakũgoca. Tũnua-inĩ twa araika matũrĩtie rũgoco rwa kuuga gũthera nĩwe, we
mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we mũrũ wa Daudi. Tũnua-inĩ twa athuri harĩa 24 matũrĩtie rwĩmbo gũthera kũrathimwo nĩwe, we mũrũ wa Daudi, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Danieli akiuga kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ. Nĩ njũĩ kũrĩ ũndũ ũgwĩka igũrũ rĩakwa, igũrũ rĩa athuri aya, igũrũ rĩa atumia aya, igũrũ rĩa anake na airĩtu na ciana nyinyi. Kũrĩ ũndũ ũgwĩka wĩgocithie. Nĩ ndakũinamĩrĩra mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakũgoca mũno, we Ngai mwene tha, we Ngai mwene thayũ, we Ngai mwene gĩkeno, we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ kĩ hinya, gĩtĩ kĩrĩ riri, gĩtĩ kĩtheru gũkĩra riũa, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we Ngai mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndakwambararia Ngai witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ wega mũno nĩ tondũ wa ihoya rĩu, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria gwitũ. Ngai witũ nĩ areka tũkirĩrĩrie na areka tũkorwo twĩ hamwe, na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo mũno. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũrĩ ho kiugo-inĩ kĩa Ngai witũ, na tũrĩ ho ũtorania-inĩ wa Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Reke tũtherie gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũigue ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai atũharĩrĩirie. We tondũ nĩwe Alpha na Omega, kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro, nĩũĩ kĩambĩrĩria gitũ na kĩrĩkĩro gitũ. Gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ ũkoĩ, na nĩkĩo tũrakwambararia na tũkoiga we nĩwe Ngai. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũmenyete ndũrĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Twatheria meciria maitũ na ngoro citũ na mĩĩrĩ ĩno itũ na thakame ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe Jesũ, kĩgongona gĩtheru, tondũ wa wĩhokeku waku kĩũmbe. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ, no twarane hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩhokeku waku reke wonekane, hinya waku reke wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tiaima tawa manyu todo dumane goka dumanene godo guothe matawa ne magwatio watiaima tawa manyu
magwatio andũ ngiri nyingĩ rĩu maikaire makomete ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio hakuhĩ mũhikania nĩaroka nwarĩkinya ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtoria thũ citũ twathĩka no tũrathimo twaga kũgĩa na nganja gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na Ngai witũ amũtũgĩrie na amwĩke wega. Nĩ mwatinda wega harĩa mwatinda ariũ na ithe witũ, na nĩ mwatinda mũmenyereirwo nĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Niĩ nĩ ndatinda menyereirwo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ ndatinda hotanĩirwo nĩ mũthamaki wa thamaki. Mwathani arogocwo. Na Ngai anjĩhokera tondũ ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame gũkorwo ndĩho ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ngĩanĩrĩra mũno na ngiuga Jesu nĩ mwathani. Bwana asifiwe sana. Naguo ũhoro wa Ngai ũyũ tũrahunjia niĩ nawe nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo ũrĩ ũhoro mwarie
meciria-inĩ maitũ, ngoro-inĩ citũ, ona mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũmũthĩ nĩ ngũiguithĩkaga mũnjĩtĩkĩrie tũge kũingĩra Zoom-inĩ, twarĩkia tũrĩkĩrie hau, nĩgetha ona mũndũ nĩ ndakũgĩa na ũhoro wa kũ-meditate. Na ũndũ ũcio twaiguanĩra niĩ nawe rĩ, niĩ hatirĩ na thĩna. Mũiga hihi haki yetu tutaingia tu. Bwana asifiwe sana. No ningĩ maandĩko makiugĩte andũ arĩa matingĩhota gũtwarana matarĩ karĩko, no wega tũgĩe karĩko, tondũ no ithuĩ tuma kuo rũcinĩ, no ithuĩ tuma kuo Jambo Radio, na no ithuĩ twĩ kuo rĩu, na nĩ wega ũmũthĩ tũhũmũke. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa reference ya kũgũrĩrio 13 na tũkũmĩthoma thĩinĩ wa Athesalonike wa kerĩ, marũa ma Paulo marĩa mandĩkĩirwo Athesalonike marĩa ma kerĩ, na ũingĩre chapter 2 verse 1. Ĩno tũgũthoma tũtigĩrĩre nĩ twarĩkia. Bwana asifiwe sana. Na nĩnjũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Nĩ 1346 namba cia gũtara. Athesalonike wa kerĩ, 2 Thessalonians chapter 2 verse 1 nginya harĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũteithia. Na ngwĩciria nĩ twanyitanĩra hau, na ithuothe nĩho tũrĩ. Na nĩ ndĩrenda tũthikĩrĩrie wega, tondũ Paulo kũrĩ ũguũrio arĩ naguo wa mahinda marĩa tũrĩ, na nĩ gũtũteithia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, nĩgetha Ngai witũ atũhotanĩre. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ngwĩciria ithuothe nĩ twakinya ho, nĩ ĩrĩa mwĩtaga wa Thesalonike. 2 Thessalonians, Athesalonike. Na harĩ kaũndũ ndaririkana kanini mũno. Twambe tũcoke Athesalonike wa mbere hanini mũno. Athesalonike wa mbere kwambĩrĩrio raini ya mbere, nĩgetha ũmenye ũhoro wega. Na nĩ tũgũcoka tũcoke na hau. Athesalonike wa kerĩ nĩ marũa makuhĩ, ti marũa maraihu. Bwana asifiwe sana. Tareke nĩgetha ũtaũkwo nĩ ibuku rĩrĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Athesalonike wa mbere, na nĩ gũcoka ndacoka na thutha, reference itũ nĩ ya wa kerĩ 2 kwambĩrĩria 1, na ĩyo nĩ njũĩ ikinyĩte 16 hau ũguo. Nĩ ithuĩ Paulo na Silivano na Timotheo twatũma marũa maya kũrĩ kanitha wa Athesalonike. Kanitha ũyũ tũire kũ? Kanitha ũyũ ũtariĩ atĩa? Kanitha ũyũ ũhana atĩa? Ũrĩa ũtũire thĩinĩ wa Ngai ithe witũ ona Mwathani Jesu Kristo. Akera kanitha atĩrĩrĩ, mũrũ ithe witũ Paulo, mũrogĩa na wega wa Ngai ona thayũ. Na ndaririkana ũhoro wa marũa ma Thesalonike wa mbere, tondũ nĩ harĩ mũtumia ũrĩa ũmwe ũnjĩrire iterĩte andũ magĩe na thayũ ndaiganagĩra. Ona nĩ athikagĩria kĩhunjio aigue tu ndatamũka, mũgĩe na thayũ wa Ngai, mũgĩe na wega wa Ngai.
ndaririkana nĩ ũndũ wekĩragwo hinya nĩ mũrũ wa ithe witũ Paulo na Timotheo marũa marĩa mothe mandĩkĩirwo makanitha, na ũndũ ũcio wahe ũguũrio mũnene ndona ti therũ ciugo iria andũ makoragwo manyoteire na ciugo iria andũ makoragwo metereire ci thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, na ndona ti therũ ũyũ nĩ kanitha wa mahinda marĩa tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩthekire hanini tondũ mũtumia ũcio anjĩrire mena mũthuri wake nĩmetagĩrĩra mũno ũhoro ũcio, na ũhoro ũcio nĩũmagĩtagĩra hinya mũno. Ingĩaga kwaria ũhoro wa thayũ, ndaririkana kanitha ũrĩa waragĩrio thayũ mũno nĩ kanitha wa Akorinitho, nĩ kanitha wa Thesalonike, nĩ makanitha maingĩ marĩa mũrũ wa ithe witũ Paulo aceraga, na nĩtũgũtuĩria ũhoro wa makanitha tiga rĩu marĩa mũgwanja ma Asia, makanitha marĩa Paulo aceraga nĩgetha tũmamenye wega na tũmataũkwo wega. Na he gĩthomo tũroigire tũgũthoma, ũhoro ũcio nĩ ũkũhutia mũrũ wa ithe witũ Paulo mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, mũrogĩa na wega wa Ngai ona thayũ. Jose tiga kweheria maandĩko macio narua, andũ na matirakorwo mathomete, reke magaikaranga. Nĩ ithuĩ Paulo na Silvano na Timotheo twatũma marũa maya kũrĩ kanitha wa Athesalonike, ũrĩa ũtũire thĩinĩ wa Ngai ithe witũ ona Mwathani Jesu Kristo. Mũrogĩa na wega wa Ngai ona thayũ. Bwana asifiwe sana. Mũrogĩa na wega wa Ngai ona thayũ. Na laini ya kerĩ koiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Athesalonike wa mbere, laini ya kerĩ, nĩtũcokagĩria Ngai ngatho hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wanyu inyuothe tũkĩmũgwetaga mahoya-inĩ maitũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩtũcokagĩria Ngai mahoya-inĩ ngatho hĩndĩ ciothe tũkĩmũgwetaga mahoya-inĩ maitũ. Tareke ngwĩre, rĩrĩa ndakwĩra nĩ ndĩramũhoera ti kwĩyugithia. Kwĩ hĩndĩ nyitaga ibuku rĩrĩ, marĩtwa manyu ma andũ aingĩ me haha register-inĩ ĩno yakwa, ma andũ arĩa me online ona arĩa itoĩ no megũka haha, na nĩtũcokagĩria Ngai ngatho. Niĩ hakwa nĩnjokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ, na kwĩ hĩndĩ ndamũtarĩirie hanini ngĩmwĩra kanitha ũyũ nĩguo wĩna hinya tondũ nĩguo wamarigĩrĩrio, na ngĩkwĩra kanitha ũyũ ndũrĩ mũthutũkanio wa iruka, na nĩ ũkũririkana, na ngĩkwĩra ndũtĩagĩra andũ maũthĩ, tondũ ta rĩu ndingĩhota kũmenya mwarĩ wa ithe witũ Grace Muraya kana Joki Rahab mehumbĩte nguo ĩrĩkũ. Ndingĩmenya kana nĩ ya orange kana nĩ ya pink kana nĩ ya white. No nĩ kanitha ũharĩrĩirio nĩ Ngai na njĩra ya Roho wake Mũtheru. Nĩ kanitha itangĩhota kũmenya wĩkĩrĩte thuti ya mũthemba ũrĩkũ, ũguo ndingĩkũiguĩra ũiru. Tiga rĩtwa ndĩrona, tiga ona rĩu Ngai witũ aratũririkanire aratũingĩria mĩtambo-inĩ ya Zoom. Ngĩkwĩra ũyũ nĩ kanitha wĩna hinya mũingĩ mũno, na nĩ kanitha wĩna ũhoti mũnene mũno wa Ngai, tondũ ndakũrora ndona ũrĩtwa ndingĩkũiguĩra ũiru, tondũ ndiramenya kĩratũ kana wĩkĩrĩte kĩa 50 kana kĩa 10,000.
ithuothe tuigananĩtio haha nĩ marĩtwa, noguo nĩguo Ngai endaga kanitha ũkorwo. Ũguo ũngĩhoera kanitha ũyũ, hoyagĩra nĩ andũ anyinyi mũno tũtũnganĩte nao, ariũ na ithe witũ, na gũtirĩ ihoya rĩtĩkĩrĩkaga mbere ya Ngai ta ihoya rĩa kũhoera kanitha ũyũ no taramenya ũrĩa andũ mahana, tondũ no nginyĩrĩre harĩ mũndũ ũgwĩtwo Jane Kabuso kana Monica Wothaya kana Grace Roman kana Anisege aciothe hau Sara Musai. Ndaririkana taithi yake ũrĩa tari ngamatia ihoya mũno. Ndaririkana ngari yake ĩrĩa thiaga nayo ngamatia ihoya mũno. Ndaririkana ũrĩa Sunday arĩ smart ngamatĩrĩria ihoya. Ũyũ kanitha ndũrĩ ũguo. Na ndiũĩ kĩrĩa ũrĩ na kĩrĩa ũtarĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ makanitha manyitĩrĩire wĩra wa Ngai mũno hĩndĩ ĩno ya Paulo, na kanitha wa Thessalonike warĩ ũmwe. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, Paulo akiuga nĩtũcokagĩria Ngai ngatho hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wanyu inyuothe, tũkĩmũgwetaga mahoya-inĩ maitũ. He mũthenya Ngai arakuithirie mũrigo wa marĩtwa manyu, kũmũhoera na kũmũgweta na marĩtwa. Ndiramenyete nĩ gũkorwo na reference ĩno ya Athessalonike. Bwana asifiwe sana. No ũkĩhoera mũndũ ũkaigua mũndũ ũcio nĩ wagĩa na breakthrough nake, na nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩgweta ũigue nĩ waitwo nĩ matatũ kũrĩa nyama. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa nawe ũgũkorwo ũkĩhoera kanitha wa Ngai ũyũ tũrĩ thĩinĩ waguo, rekei tũkoragwo tũkĩhoya tũkĩmenyaga ũyũ nĩguo kanitha wa marigĩrĩrio. Yes, ona makanitha wa Makedonia ndakwa nĩ makanitha mamwe marĩa tũgũtuĩria. Simon Kamau nĩ atũririkania. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nĩgetha ũthikĩrĩrie wega na ũnyite, thĩinĩ wa Thessalonike wa mbere, marũa ma mbere ma kũrĩa Thessalonike laini ya 3, na rĩrĩa tũmũhoyagĩra twĩ mbere ya Ngai ithe witũ rĩ, nĩtũririkanaga ciĩko cianyu tũtegũtigithĩria, o iria ciumanaga na wĩtĩkio wanyu, ona mawĩra manyu ma kwĩnogia marĩa mũrutaga nĩ ũndũ wa wendani, na ningĩ ũrĩa mũkiragĩrĩria mũkĩrĩgagĩrĩra Mwathani witũ Jesu Kristo. Tarĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩtũkiraga kana niĩ nĩngiraga ndaririkana wega ũrĩa mwĩnaguo wĩra-inĩ wa Ngai, ngera Ngai amũririkane mũno na amũtoranĩrie mũno. Nĩtũririkanaga ciĩko cianyu njega, na gĩĩko gĩaku kĩega kĩngĩririkanwo nĩ mũtungatĩri ũrĩa Ngai akũhete, nĩ harĩ rebo Ngai akũigaga, nĩ harĩ handũ Ngai akũigaga. Mwathani arogocwo. Tarĩu ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Moridekai, tondũ nĩndoka ngĩwĩciragia mũno. Nĩgetha atĩithio nĩ mũthamaki rĩ, nĩ gĩĩko kĩega ekĩte, nĩ gĩĩko gĩa tha ekĩte gĩa kũgiria mũthamaki oragwo. Ũguo mũthamaki wa thĩ akĩmũtĩithia nĩ igũrũ rĩa thire thĩ, ambĩte gũtĩĩwo matu-inĩ, ambĩte gũtĩĩwo igũrũ.
onawe ukiririkanwo ni Ngai na ukaririkanwo ni mutungatiri ngakuririkana ngera Ngai akurathime ni tondu wa ciiko ciaku njega, ni tondu wa uheani waku, ni tondu wa guthaithana gwaku ukoragwo wambite kuririkanwo iguru. Uguo iguru ni gwatha riathaga thi, nayo thi ikerwe gwethe ngathiririo kirathimo, ngaria kirathimo iguru riaku. Bwana asifiwe sana. Ati ni turirikanaga ciiko cianyu tutegũtigithĩria o iria ciumanaga na wĩtĩkio wanyu, o iria ciumanaga na ngoro-inĩ cianyu. Nĩ kũrĩ na maũndũ mega mwĩkĩte makenetie Ngai. Wĩrona wĩ kũraihu no nĩ ũkinyĩrĩte mĩoyo mĩingĩ, nĩ ũkinyĩrĩte andũ aingĩ makarega kwĩyũraga. Ta he wiki ndahũrĩirwo thimũ cia andũ kwenda kwĩruta muoyo nginya ngĩmaka, ngĩũria Ngai kaĩ kũrathiĩ atĩa. Bwana asifiwe sana. Nigetha ndũmĩrĩri ĩno ĩkinyĩre andũ makwĩre nĩ ndĩrenda kwĩyũraga na ndona nĩwe ngwĩitũrũra harĩwe, nĩwe ũrũgamĩte mwanya-inĩ ũkarĩha bills iria ciagĩrĩire, ũkehokeka na icunjĩ cia 10 ũtegũtunya Ngai na ũtekũhenia Ngai, ũkaruta sadaka cia mĩthemba yothe, mũndũ ũcio agatiga gũkua. Ahunjia twanenda kuoya ngoga nĩ ithuĩ tũgirĩtie andũ acio meyũrage, no niĩ nĩmenyaga kĩhumo kĩa irathimo nĩwe. Niĩ ngĩrutaga wĩra ũrĩa ndatũmirwo nĩ Ngai ndute, nĩ ũtuĩkĩte gĩtugĩ kĩega gĩa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Tareke hũthĩre kiugo gĩtahũthagĩrwo, nĩ ũtuĩkĩte muoroto mwega. Ũguo wĩna muoroto mwega wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ magatiga kũnyua ndawa cia kũrebia, andũ magatiga njohi, andũ makahonoka, na andũ makaũrwo maũndũ maritũ mũno. Korwo no ũthikĩrĩrie maũndũ mamwe ma marĩa thikagĩrĩria, ndũngĩkoima maru-inĩ, ndũngĩkoima ũtungata-inĩ ũyũ, ndũngĩkoima kiugo-inĩ gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo igũrũ nĩrĩririkanĩte ciĩko ciaku njega, na magongona maku manetĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai, tondũ manatũma mũthuri ũgũthinĩkanatio nĩ thĩna akoya mũkũyũ ite akaũiga thĩ. Ũguo wĩra waku nĩ mũrathime. Nĩ wanatũma mũirĩtu ũrathinĩkanio nĩ mwanake akoya ndawa nyue, ona angĩ macindehagĩra nginya wabici gũkũhitha. We nĩwe ũgirĩtie mũirĩtu ũcio eite, we nĩwe ũgirĩtie mwanake ũcio eyũrage, nĩwe ũgirĩtie mũtumia ũcio erute muoyo. Na nĩtũmenyaga arĩa maratica na arĩa matakĩtwo nĩ ũhoro ũcio mũno. Ngai nĩandeithagia nĩ ngũranaga narua, na nĩ ndĩmaheaga appointment narua mũno, na nĩ aira ona ndiraragĩrĩria appointment ciao. Wĩkũ ndĩhana ũkanja tha-inĩ tũtũngane thaa ici sawa. Ta kũrĩ woimire Mũrang'a taũni, ngĩmũria wĩkũ, ndĩ Mũrang'a taũni, nĩho ndutagĩra wĩra wa saloon. Ũkanja tha-inĩ, reke njũke na ngũka na ndawa ici, ngũka na mĩhĩndo ĩno, ngũka na indo iria ciothe ngũthugundĩte cia kwĩyũraga nacio. Mũndũ ũcio tiga ũrĩhĩte pang, ũkarĩha internet, toko nĩ angĩeyũraga. Ũguo hena gĩtũmi kĩega na kĩiganu gĩa gũtũma Ngai akũririkane, gĩa gũtũma igũrũ rĩcokerie thĩ ũhoro, tondũ nĩ ũrutĩte wĩra mwega. Ngai akũririkane.
we nawe wiroragira TV wina ruo na mathina ma ngoro na uiru muingi, tiga uiru. Tiga uiru. Thikiriria mugambo wa Ngai uri uguteithia murimu-ini ucio waku, tondu family yanyu ndiguteithia. Thikiriria mugambo wa Ngai uri uguteithia kioho-ini kiu wohetwo. Depression iyo wi thiini wayo, kiugo kia Ngai ni gigukuruta thiini wayo. Uguo ndukanyarare mugambo wa Ngai. No nginyarara Ngai ni gukua uthire. No tige gwaku kwanja ukuaga gukahoywo thaburia iria nene cia mucere. Icio hau ha neighbor. Bwana asifiwe sana. Gukuagwo sukari uma kilo 1 ndiro gwaku ukongererwo ukagurwo kilo 10. Tiga gwitikira kwinina na kunyarara mugambo wa Ngai. Tiga gwitikira kwinina na kunyarara andu a Ngai na kiugo kia Ngai. Kanitha to ucio wanyu na kututingiiganira. No urore wega urunjire kana kwi Ngai kana gutire. Bwana asifiwe sana. Paulo akiariria andu a kanitha wa Thessalonike. Kanitha wa Thessalonike. Na kanitha uyu watuire thiini wa Ngai. Kanitha uyu watuire umenyereirwo ni Mwathani. Ngai arotura amenyereire kanitha uyu wa Theophilus Church, Theophilus TV. Ngai arotura amenyereire kanitha uyu wa mahoya ma hwaini. Ngai arotura amenyereire kanitha wa mahoya ma rucini. Ngai arotura kumenyereire na amenyereire. Bwana asifiwe sana. Tondu ni kanitha utuire thiini wa Ngai, na ni kanitha waragia kiugo kia Ngai, ni kanitha uhandaga mbeu njega, ona gwakinyanira mucukani ni okaga na akamunya mbeu icio njega akahanda itindiri. No gutiramakania tate mbeu njega ni hande. Bwana asifiwe sana. Uguo urogia na thayu tondu mbegu ni hande thiini waku. Urogia na hinya wa Ngai tondu wihokeku wa Ngai ni wonekanite thiini waku. Bwana asifiwe sana. Nitucokagiria Ngai ngatho hindi ciothe ni undu wanyu inyuothe. Tukimugwetaga mahoya-ini maitu. Bwana asifiwe sana. Na riria tumuhoyagira twi mbere ya Ngai ithe witu ri, nituririkanaga ciiko cianyu. Ni kuri ciiko cianyu mwikite ciatha. Ndukareke urutwo giiko-ini kiu giatha ni marakara, urarakario ni mundu mugima wina hakiri. Tondu no akorwo mutego wa gukugwithia giiko-ini kiu giatha. Bwana asifiwe sana. Ciiko ciatha andu maneciria ni kunyitirira thini, no Jesu igire kiria gigia kianengerwo athini mwenao hindi ciothe. Nyitirira kigongona kia Ngai. Nyitirira uge wa Jehova Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni egwika maundu mega. Ciiko ciaku njega ni ikinyite iguru kuri Ngai. Na nikio ndiraria thayu iguru ria ngoro yaku na meciria maku. Bwana asifiwe sana. Nituririkanaga ciiko cianyu njega tutegutigitheria o iria ciumanaga na witikio wanyu. Ciiko cianyu ici njega ciumanaga na witikio wanyu ni kuriskaga witikio-ini. Tareke ngwire ndukanoie nduri witikio, tondu na ndurabatarania munene, urabatarania igana kahindi ga karatari. Indo iria urutaga thiini wa nyumba-ini ya Ngai ni witikio. Ni witikio. Kiria giothe uheanaga thiini wa kigongona-ini kia Ngai ni witikio tumaga uheane. Bwana asifiwe sana. Witikio wanyu getikia ni Ngai ndirarutira wira ukoragwo wi wa bata muno, na uinainagia Saitani
na nikio Saitani okaga na miheho ya kiugo giake agagwikira nganja agatuma thanganie, ndukae guthangania, ndukae kuhorokera. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩtĩkio wanyu nĩguo tũmaga mwĩke ciĩko njega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo mũrũiyũrwo nĩ wega wa Ngai na wĩtĩkio wanyu nĩ ũkinyanĩrĩte na nĩ ũgocithĩtie Ngai na nĩ ũtĩithĩtie Ngai. Tathikĩrĩria ũigue B, ona mawĩra manyu ma kwĩnogia marĩa mũrutaga nĩ ũndũ wa wendani. Na ningĩ ũrĩa mũkiragĩrĩria mũkĩrĩgagĩrĩra Mwathani witũ Jesu Kristo. Ũyũ kanitha ndũtigithagĩria gwĩka ciĩko njega iria ciumanaga na wĩtĩkio, na nĩ mwĩnogagia mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ta reke ngwĩre, nĩ kũrĩ andũ marutaga indo ciao magetiga ũguo mĩhuko mĩtheri. Kũu nĩ kwĩnogia. Ndũkwaga thayũ wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ marutaga icunjĩ cia 10 nyũmba ciao itarĩ cia kĩndũ gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Nĩ kũrĩ mũndũ ũhothaga 50 yake atarĩ na tigiti wa kũroka rũciũ handũ harĩa arathiĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũhothaga ciringi ciake 10 ũkenogia na 10 rĩaku, ũkenogia na 100 rĩaku, ũkenogia na milioni ciaku. Bwana asifiwe sana. Mawĩra manyu marĩa ma kwĩnogia, mawĩra manyu ma kwĩnogia marĩa mũrutaga nĩ ũndũ wa wendani, Ngai nĩ amonete. Ngai witũ nĩ amonete. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ aromũririkana. Na mwĩkaga maũndũ maya nĩkĩ? Mũkĩrĩgagĩrĩra, mũkiragĩrĩria, mũkĩrĩgagĩrĩra Mwathani witũ Jesu Kristo. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩritũ mũno kururĩra. Mũkĩrĩgagĩrĩra nĩ kwĩrĩgĩrĩra Mwathani witũ Jesu Kristo. Tamenya nĩ gũthurwo wathurirwo gũkorwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ Ngai wa gwĩtĩkĩrire. Ti niĩ ndagũthurire. Mũtumia ũmwe ũndutĩire ũira ũmũthĩ anjĩra nĩ amakĩte tondũ niĩ ndanjũĩ ona ndarĩ anjigua, ona ndarĩ igua Theophilus, ndarĩ mũndũ arĩ igua. Atĩ no athiaga online kũrora, athekirie mũno, akanjĩra atĩ ona mũthuri ũyũ nĩ ta mwega na ti ta mwega. Reke njigue ũrĩa aroigua ũmũthĩ. Akĩigua kwĩna continuation ya maũndũ morutani. Akoya Bible kenjigue ũrĩa kũrutana ona gũtuĩka ti mũndũ wa kwendeka na ti mũndũ ũngĩmena. Mũtumia ũcio gũtheketie mũno. Na mũguo nĩguo ũguo roiga nĩguo, nĩ ndũngĩnyenda na ndũngĩmena, na ũngĩnyenda ũkũnyenda biũ, wathũrwo gũthũra biũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Agĩkenio nĩ kiugo kĩa Ngai, ndakenirio nĩ niĩ, akenirio nĩ kiugo kĩa Ngai. Akĩona rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu nake ũrĩa ũrakĩaria rĩ, no nginya ndĩkĩmume thutha. Bwana asifiwe sana. Ũyũ ũhunjagia ikarĩte thĩ rĩ, ndagokĩra tuone kĩrũgamo rĩ, ndageka atĩa rĩ. Na arĩa angĩ nyonaga mokaga na mathuti na matai, ũkerirĩria gatai gathuti kega, ikara ũguo, ti mĩhumbĩre. Ndũkarũthĩrĩrie mũkanye ũrĩa ũkuĩte mũgate, warũthĩrĩria mũkanye nĩ ũkũra. Na ti matonyo ma magarũrĩra tũtarĩ, nĩ ũrĩa Roho wa Ngai agũteithia. Bwana asifiwe sana. Anjĩrire ndiakwendaga
nitandirakwenda no ndenda kuigua kiugo. Bwana asifiwe sana. Nindiraigua nindirenda gukuigua we no ndirakwenda. Riu ndariga gwatiriri ni audio gwikira theri kana ni ate. Bwana asifiwe. Na ni wega tondu ndu acio moka makoimbura. Na ni wega kuri mundu uri umbura kwa ni bishop ni ndia kwenda ona ndienda gukuigua. Kwaje ni ndahi kuri guthikirie muno wathikirie muno akinjira ndahinguragira ukirikia ngakora no sadaka oretie ko igatigana na yahunjia no narutaga tari mwitie. Amen. Bwana asifiwe sana. Tini ndaguthurire haha ni Ngai ni dige itari igatuire guthura ri we igethurire andu aria meigweta andu aria me ngumo tondu ndi mundu no tondu ni Ngai uthuraga ituge cia wira wake nie tini ndaguthurire ni Ngai. Ona we rathikithia ndagika-ini no na ithaa riri uthuritwo ni Ngai uthikiririo muthi umenye hena wira utararuta ubatie ni kuruta. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Tareke tuigue kamuraini gakana nigetha wimenye wega na witaukwo na ndugacoke kwĩira. Na riu twi thiini wa kanitha wa Thessalonike na ni umwe wa makanitha maria maririo ciugo nguhi muno ni Paulo to Thessalonike ti nene ya mbere na wa keri no ni ciugo nditu. Maandiko maroiga atiri thiini wa kamuraini gakana ariu a ithe witu inyuĩ mwendetwo ni Ngai ri nitũĩ ati ni mwathurirwo niwe. Ni oigwa ngikwira ni tini ndagwitire Theophilus ni Ngai ugetikia ni ngoragwo ngimenya ni maandiko ndirahuthira ni kiugo kia Ngai ndirahuthira ni Ngai uguthurite ni Ngai ukwamurite na Ngai eguguthura ona wakora githuri giki gitagwo githiri utegukienda na ni agutumire Theophilus ugukindiria kuo karuo kau gathie gagithiraga gathina kau gathie gagithiraga riri ngi tuike best tukageithania high five. Amen. Ono kimo kuri roima bururi uri roima roka kwamba kunyona. Bwana asifiwe sana. Tondu tini nguthurite. Bwana asifiwe sana. Andũ mangiruta wĩra ũguo ũroiga Gertrude Priscilla nĩ kũmaka ũngĩmaka. Angĩ nĩ morĩte piũ. Tinie ariũ a ithe witũ inyuĩ mwendetwo nĩ Ngai rĩ nĩtũĩ atĩ nĩ mwathurirwo nĩwe. Niĩ njũĩ nĩ Ngai wa gũthurire hau. Na tiga ũguo okorwo nĩ ũkwendaga kũũra ũre tene. Bwana asifiwe sana. Itũra-inĩ rĩu ũrĩ bũrũri-inĩ ũcio rĩ kũrĩ na wĩra ũngĩ Ngai arakwĩhokera. Ũguo ndwĩtigithĩrio. Ndwĩtigithĩrio nĩ Ngai. Na niĩ ndirĩ ndakona rũrĩmĩ rwa kuoha. Aca. Ona ũngĩnjĩka ũru atĩa ndingĩkuoha. No kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Mwakirĩrĩirie gũkũmwo-inĩ gũkũ rĩu mũhigĩte mũhana kanyũi. Nĩ ũĩ nĩ twaragia na mũndũ na thimũ ĩno. Wĩtĩkie wĩ mũthure na wĩ mwamũre. Ngona nĩ ng'ania wahũra. Ngoya thimũ. That is mũndũ njũĩ. Ona ngũrĩtwo nĩ thayũ ngagĩa na thayũ. Ngaigua presence ya Ngai yaharũrũka. Ngaigua na rĩngĩ nĩ kĩũria roria. Arehe mathĩna make. No ngaigua hinya wa Ngai nĩ waharũrũka. Riri wa Ngai nĩ waharũrũka. Rĩu ngĩaria nawe na ndũkũmenya nyuma down. Bwana asifiwe sana. Tondu nĩ gũthurwo thurĩtwo no kamũrwo wĩ gĩtugĩ. Ũguo rĩrĩa ndakuona thimũ-inĩ nĩ gũkena ngenaga. Rĩrĩa ndathikĩrĩria audio yaku nĩ gũkena ngenaga. Ũkaigua presence ya Ngai nĩ yaihũra harĩa ũrĩ. Ũkamenya mũndũ ũyũ ndetukanĩtie. Mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana.
mundu ni mundu wa Ngai wiore ona uri mundu roka kugira uteithio kuri Honorable Archbishop no ringi wahura thimu kiendo uteithio fulani ukirira na ni to ko gukoretwo na ndarikia kurira ndagika 2 thiru amen no wi hau ugu gatagati-ini kau roho wa Ngai agatunyitithania hinya wa Ngai ukaigua ni waharuruka ukaigua presence ya Ngai ni yaharuruka riu gathikiriria thina waku we ona ngimenya ona ni ndina ngasifu ri ni kurutana turarutana atewe kwate darumu ukarira njugu cia honoki ngimenya ona ni makieha-ini ri no the time twaraniria ukigia na wega wa Ngai ukigia no tugi wa Ngai tondu ni wanjira na ni ngaigua presence ya Ngai ni yaharuruka ngamenya na nga confirmwo mundu uyu ni mundu wa Ngai mundu ni mundu tetukanitie na wetukania no menyaga tari kuri hurire thimu rucini ndamuria kababanga thabari ya guthii ku ajira bishop ndathie birthday ya arata na ni nguite waini ya guthii kunyuo ku ndama micokie ku nduka-ini ni ndumitwo ndamatigana nayo ajira riu andu mekuga ati tondu ndona thimu yaku ngeingiraga gakire-ini kau ndainaina ramenya Bwana asifiwe sana tondu roho wa Ngai ndegwitikira twitukanie ona wehitha no ukumbũrwo ni uria wi iguru muno tondu ni kanitha wake aramenyerera uyu ti kanitha wa mundu ni kanitha wa Ngai na wendo uria mukoragwo naguo ni wendo wa Ngai hinya uria mukoragwo naguo ni hinya wa Ngai witiki uria mukoragwo naguo ni munene ari na rithe witu Bwana asifiwe sana arajiro na reke ndimahurire thimu ni my sister no reke ndimuhure thimu ndimuni bishop wakwa ni ahura thimu naho eno nahura ngiingira handu haria kundumite reke tuhene itio cia kanitha wa Ngai Bwana asifiwe sana tondu Ngai kureithia ni ku roho wa Ngai agakureithia wi bururi wa kuraihu akandeithia ndi bururi wa kuraihu tondu ni tunyitithanitio ni wendo wa Ngai ariu a ithe witu inyuĩ mwendetwo ni Ngai ri ni tuwi ati ni mwathurirwo niwe hau kururira umenyage ni Ngai uguthurite na nigetha uthurwo ri he kuria waimite ugitigithukanio na maundu mangikuriaga mutwe umuthi undunyuaga dawa cia pressure ndunyuaga dawa cia kurio ni mutwe Bwana asifiwe sana Ngai ni akuririkanite andu aingi he mutumia urarutire wira aranjira ni ndanyuaga dawa muno no ndiamenyirio na ngicitiga ndiamenyirio na ngiehererio dawa icio ndirathire kurutania nyumba ndirakora haria ndaguraga dawa ngaiga Bwana asifiwe sana ndirakorwo na ndiririkanaga na ranjira ndina miaka 2 ni itari ndanywa painkiller Ngai witu amurathime tondu ni uthuritwo ni wamuritwo na ni uri wendo muingi wa wira wa Ngai wendo ucio ri ti gukunina gukunina ni gugutheremia ni gugutugeria ni gukuohora Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku ndana ata ndi murakaru andu aya nao ni andeta Mwathani haya tareke tuthomere inia gatano nigetha tukinyire inia 7 tondu ni mugutwika kionereria kuri andu aingi
nĩ mũgũtuĩka kĩonereria kũrĩ thĩ ĩno ya Ngai. Ndakaigua atĩrĩrĩ, ũyũ ndekũrĩrwo mbũri andũ a Ngai, kuga mũthuri ũcio akoragwo mũrakaru. Tondũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 5, tondũ ũhoro ũrĩa mwega twahunjagia ndwakinyire kũrĩ inyuĩ tarĩ o ciugo theri. Ndwanyita, no gũkinya wakinyire wĩna hinya na wĩna Roho Mũtheru. Hau kururĩra uga ameni. Wakinyire kũrĩ inyuĩ wĩna hinya na wĩna Roho Mũtheru, na rĩu ndũngĩhota kũũrĩra Roho wa Ngai tondũ nĩguo ũgũthurĩte. Mwathani arogocwo. Na tathikĩrĩria uigue na haha naho ũkururĩre rĩngĩ, na wĩna ihoto itangĩthanganio. Kĩhoto gĩtangĩthanganio. Kĩhoto gĩtangĩthanganio rĩ, gĩkoragwo mwena-inĩ wa mũrĩithi. Agatua cira na kĩhoto, akaga kũhithania maũndũ marĩa ararutana. Kĩhoto gĩtangĩthanganio. Kĩhoto kĩu nĩ mũkĩonete kĩgongona-inĩ, na no ũrute ũira. Bwana asifiwe sana. Kĩhoto gĩtangĩthanganio kĩarĩ moko-inĩ ma Paulo, kĩarĩ moko-inĩ ma Silvano, kĩarĩ moko-inĩ ma Timotheo. Bwana asifiwe sana. Ũguo nawe nĩ wamũkĩrĩte kĩhoto gĩkĩ gĩtangĩthanganio. Ta rĩu harĩ mũthuri ũranjĩrire we nĩ ahenanagia kwa wĩra-inĩ mũno, no atĩ athiaga kũhenania na ũcio gũkũ Kenya. Hwaĩ-inĩ ũcio ngari ũhoro wa marĩthiti marĩa maiyaga wabici. Nginya rĩu akĩdecide we ndarĩiyaga nĩ kwĩrorera rĩrorera. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na wĩna ihoto itangĩthanganio. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ wonete kĩhoto maũndũ-inĩ mamwe ma marĩa ũrutĩtwo. Kĩhoto kĩu no ũgĩthanganĩrie. Bwana asifiwe sana. Nĩ wonete kĩhoto ũhoro-inĩ wa maruta marĩa wanaruta, wa wĩra ũrĩa wanaruta. Kĩhoto kĩu no ũthanganie, tũkĩaria ma. No wende gũcoka na thutha ũthanganie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro ũyũ wa Roho Mũtheru wĩna kĩhoto. Bwana asifiwe sana. Gĩtangĩthanganio. Na inyuĩ nĩ mũĩ mĩthiĩre ĩrĩa tuonekaga nĩ inyuĩ tũgĩthiĩ nayo nĩ ũndũ wanyu. Githĩ ti mĩthiĩre ĩno watiganire nayo? Githĩ nduohorirwo thĩna-inĩ ũyũ? Ona ithuĩ rĩ, kũrĩ o mĩthiĩre ĩrĩa twathiaga nayo nĩ ũndũ wanyu, tũkehatĩrĩria, tũkeima nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Mĩthiĩre rĩngĩ mĩhũthũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũririkane. Kamũra-inĩ ga 6 gakoiga atĩrĩrĩ, na inyuĩ mũgĩgĩtuĩka a kwĩgerekanagia na ithuĩ ona Mwathani. Ugai ameni hau. Mwarĩkia gwĩtĩkĩra ũhoro wake, mwĩna mathĩna maingĩ, o hamwe na gĩkeno kĩrĩa kiumaga kwĩ Roho Mũtheru. Andũ aya magĩũka rĩ, mokĩte mena mathĩna maingĩ, mokĩte mena ruo, mokĩte ngoro ici ikĩmbirindaga, ta kũrĩ mahũragĩra thimũ haha makainaina, arabu monaga ta itekuoya. Ũkaigua mũndũ e thimũ-inĩ no nĩ kũinaina. Rĩu guoya ũcio nĩ wathirire. Rĩu ũhotaga kũrũgama mwanya-inĩ ũgĩtigĩra Ngai ũrĩa we, tondũ ũkĩte ũkĩrutagwo kahora kahora. Bwana asifiwe sana. Tarĩu nĩ hĩndĩ andũ aya maratigire kũnjĩta ũyũ mũthuri nĩ mũũru, ũyũ mũthuri manjĩtaga ũyũ mũthuri. Ngai amũrathime. Tareke ngwĩre nĩ ndĩtĩaga na inyuĩ. Nĩ ndĩtĩaga na inyuĩ. Na nĩho Paulo hakinyĩre akiuga na kwa no ndĩtĩire nĩ tondũ wa Mwathani. No ndĩtĩe nawe tondũ nĩ ũmenyete gũthoma kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũhotaga kũhoithĩria cai.
nĩ ũhotaga gũcokanĩrĩria twana twaku mũkanyitana moko mũkahoya, nĩ ũhotaga kũrathima ciana ciaku wĩ kũrĩa ũrĩ, nĩ ũhotaga kwaga kũrakara. Taiguo na warakario nĩ mũthuri ũiguaga ngoro ndĩrĩ na thĩna, kana ona warakara marakara macio matiratukithia. Ngai akuohorire na ndũmenyaga. We wakĩrĩ mũndũ mũru mũno, kwanja we rĩu we warĩ mũru. Nĩũĩ nĩkĩ? Wĩra wa Ngai ũthiaga na marũngo. Ona gũtirĩ mũndũ wathekaga arĩkia program tani. Toni nĩndĩkenagĩra mũno. No rĩrĩ, ari na rĩithe witũ, itherũ rĩrĩa rĩarĩ social media-inĩ na rĩrĩa rĩtũrĩte kuo ndingĩarĩrehire haha. Lazima ningeweka sura ya kazi uone utofauti. Rĩu ona ingĩtheka rĩ, nĩ ũkoragwo ũkĩmenya mũndũ ũrĩa nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. No ũngĩanduĩrĩire o ũrĩa arĩa angĩ matuĩrĩirwo. Kwa hivyo lazima ningeweka sura ya kazi na niwe serious na stone face. Amen. Na nĩmũbatiĩ kũngũrĩra gacoda. Angĩkorwo ũguo manĩguo biũ mamwanyonaga. Ngai witũ nĩ muga mũthuri ũyũ nĩ atũrutĩte handũ. Nĩo gacoda bishop witũ. Ũririkane nĩ hĩndĩ online yambĩrĩria thĩ yothe nĩ tondũ wa COVID, nĩguo kwĩna itherũ rĩingĩ, nĩguo kwĩna wana mũingĩ, njoke na niĩ nyingĩre ona itherũ rĩu. Mũtingĩonire ũthĩnjĩri, mũtingĩonire ũtungata. Ona inyuĩ mwakĩrehaga itherũ ngamũkũma, ũkaigua ta ũtakaroka rũciũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu na tũkĩaria tũgĩthekaga, ta rĩu rĩ, andũ aingĩ rĩ, ona arĩa me gũkũ Kenya magĩũka rĩ, matiũkaga rĩu na guoya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Matiũkaga rĩu na guoya. Ũkora mũndũ ũcio ona nĩ gũkena arakena. Na mũndũ wa Ngai nĩ mũndũ wa gũkenererwo, ti mũndũ wa gwĩtigĩrwo. Gĩtĩo kĩho. No nĩ mũndũ wa gũkenererwo, ũkenda kũmuona, ũkenda mũikarange nake. Korwo ndambirie na itherũ, ngorwo nĩ hĩndĩ ndĩratuĩka serious, mũtingĩnyita kĩndũ. Na ndaikara ũrĩa ndaikaraga rĩu. Kana ti ũguo ndaikaraga. Nĩũĩ nĩkĩ? Tondũ tũrereirwo ndini-inĩ. Tũtiũĩ nĩ harĩ gũtĩĩa na nĩ harĩ kwenda. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, take tũcoke na thutha hanini kamũra-inĩ ga gatandatũ. Na inyuĩ mũgĩgĩtuĩka a kwĩgerekanagia na ithuĩ. Rĩu rĩ, matua marĩa nduaga akĩrĩ mo tuaga. We wakĩrĩ kĩguoya, na rĩu nĩũhotaga kũrũgama ũkoiga enough is enough. Ya mũndũ wa Ngai ĩkoragwo arĩ na ca ya mũndũ wa Ngai ĩkoragwo arĩ ca. Wakĩhotire ũguo, akĩrĩ nginya ũkĩgerekanie naniĩ. Like father, like daughter, like son. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ũkĩhotaga gũtua matua. Ũkoiga ndoiga nĩ na ndoiga nĩca tondũ nĩwahotire kwĩgerekania. Na ũkĩhota gũtua matua. Na ũkĩhota kũrekia rĩrĩ andũ arĩa magũkũmaga waheana iroto kwao magũtaũkwo. Tondũ rĩngĩ haha mathinĩkanagio na njĩra ya iroto na cioneki. Ũkambĩrĩria kuohwo tondũ mũtungatĩri ũcio nĩamenya atĩrĩrĩ, level ĩrĩa ũrĩ, ũkambĩrĩria kũhũrwo mbara ũtangĩtigithĩria. Rĩu nĩ wohokire. Ona ũrotaga kĩroto gĩaku, ona rĩngĩ ũgetaũrĩra na ndũgũtinda ũkĩhũra thimũ.
Bwana asifiwe sana. Ukahoya Ngai agakuhe ugi ugataũkwo. Ũguo rĩ, ũkĩambĩrĩria kwĩgerekanagia na ithuĩ, ona Mwathani mwarĩkia gwĩtĩkĩra ũhoro wake mwĩna mathĩna maingĩ. Maithori marĩa makoragwo thimũ-inĩ ĩno makĩrĩ maingĩ. Maruo marĩa makoragwo thimũ-inĩ ĩno makĩrĩ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Gũkũ rĩ kwahanire rĩu igoti-inĩ gũtithekagwo itathekete. Ndũngĩathekire kibiako gũkũ. Andũ nĩmetigagĩra. Andũ mahingagĩrĩria mĩtheko. Rĩu mũndũ nĩekenagĩra nĩ kũmenya Ngai ũrĩa wagũkuĩrĩire nĩ ũrĩkũ. Ngai ũrĩa wagwĩtire nĩ ũrĩkũ. Ngai ũrĩa ũregerekania nake nĩ ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa magũtongoretie matari atĩa. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa ũtangĩkirĩrĩria gũkũ nĩ mehia no hinga. Bwana asifiwe sana. Ũguo mwarĩ na mathĩna maingĩ o hamwe na gĩkeno kĩrĩa kiumaga kwĩ Roho Mũtheru nĩkĩo kĩamũgucĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũtumia mũrarutire ũira aranjĩra ohorirwo kĩoho-inĩ gĩa supervisor wake ndetĩkagia. Supervisor wake amũroririe ũguo akĩmũcokeria akĩmwĩra excuse me madam, nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, Ngai wohoraga, Ngai ũhonokanagia, gũtinda ũkĩndica nĩ ũkũbuta wĩra rĩ, ũgũthiĩ ũndige. Na nĩ mathire akĩmũtiga. Akĩmũria ũrũme ũcio ũrarutire kũ na ndũrarĩ naguo, na kũrwo waikaine mũndũ njikarĩire gũkũ nĩwe. Rĩu andũ arĩa othe ndĩraikarĩire nĩ mathira. Mũtumia ũcio nĩ arathekirie mũno ira ngĩthiĩ gũkoma. Ndĩrakenire mũno. Bwana asifiwe sana. Na ndaramũcokeria na ũru. Twagĩthomirie ũhoro wa icokia ihoreru. Mũndũ wa Ngai agĩtongoragio nĩ kiugo kĩa Ngai. Mũndũ wa Ngai akĩrĩithagio nĩ kiugo kĩa Ngai. Mũndũ wa Ngai akĩmenyagĩrĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona rĩu andũ magĩtigire gũtũngana na niĩ makora. Rĩu mokaga ihenya. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanende gwĩtigĩrwo na rĩtio wĩ mũtungatĩri. Nĩ kũinamĩrĩrwo ta Ngai na ti wega no ũthire tene. Kĩndũ gĩkĩ no njũke njikare haku Grace Mũraya tũrĩe kanyama kana gatheri karĩa ũrarĩa hau tũkĩhĩtũka hau ũguo na Mwaũra. Karĩa na tũgekenera ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ti wa mũthutũkanio wa iruka. Andũ nĩ magimarĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai, andũ nĩ magimarĩte wĩtĩkio-inĩ, na andũ nĩ mathirĩtwo nĩ guoya. Rĩu mwatigia hani. Guoya ũrĩa mwĩnaguo rĩu no wa kũinaina magũrũ mũrũgamĩte mbere ya andũ. Na rĩu macio magũrũ namo matikũinaina. Nginya ũngĩakinyagĩrĩria hinya ũguo makagandaga gũkũ. Relax. Tondũ rũgendo nĩ rũraihu. Ta thikĩrĩria ũguo kamũra-inĩ ka mũgwanja. Mũgĩgĩtuĩka kĩonereria kũrĩ andũ arĩa othe metĩkĩtie o kũrĩa Makedonia na Akaia. Nĩ mabũrũri marĩa mũthiĩte, mabũrũri marĩa mumagarĩte. Bwana asifiwe sana. Mũgũtuĩka kĩonereria. Bwana asifiwe sana. Mũgũtuĩka kĩonereria. Nona nake Grace Roma nĩ gĩkũyũ kĩarĩ kĩritũ. Mũtamenyeranĩte na mũndũ ũigua tararia narua taragũthũka. No rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ.
nĩ mũiguaga kĩgũthũko kĩu, nĩ mũmenyaga rĩrĩa kwagũthũkwo kũrĩ ũrĩa roho wa Ngai aroiga, rĩrĩa kwaria kahora kũrĩ ũrĩa roho wa Ngai ararutana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũgĩgĩtuĩka kĩonereria, nĩ mũgũtuĩka kĩonereria thĩ ĩno ya Ngai inyuĩ. Na ndimũtigithĩria, ndikwenda itherũ. Mũtigecirie atĩ nĩ twendana rĩu mũingĩrie itherũ. Nĩ mwaigua? Mũgũtuĩka kĩonereria kũrĩ mũndũ ũcio mũriganĩtie nake. Tuĩka kĩonereria kũrĩ mũndũ ũcio mũriganĩtie nake. Tuĩka kĩonereria kũrĩ mũndũ wa itũũra rĩaku. Bwana asifiwe sana. Tuĩka kĩonereria kũrĩ mũndũ ũcio mũraruta wĩra nake, ona gũthigithania atĩ ona gwĩka ũũru. Tuĩka kĩonereria. Bwana asifiwe sana. Tuĩka kĩonereria kũrĩ andũ arĩa othe metĩkĩtie o kũrĩa Makedonia na Akaia. Ona inyuĩ mũtuĩke kĩonereria nginya matũũra-inĩ marĩa mũrĩ thĩinĩ wamo. Tarĩa mbere kwaria na George Kĩario ũrona haha gĩtheka, ainainaga nginya iromo. Ona ndiguire ũrĩa aroiga. Ngĩmenya ũyũ no ambire ahihwo nguo yothire. Na mũndũ eyumagia nĩ Tirisa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na mwĩtĩkĩre gũtuĩka kĩonereria. Hallelujah. Tathikĩrĩria uigue kiugo kĩrĩa ndĩmwĩrire, nakĩo gĩtũmire nyambe njoke thĩinĩ wa Thesalonike 1. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ka 8. Ũnjĩre kana nĩ ũkwĩona hau. Ũguo ndũkarakare ũkĩruta wĩra ũyũ, ndũkahe kũnoga ũkĩruta wĩra ũyũ, ndũgetĩkĩre ndaimono ikũhunjĩrie. Tondũ rĩrĩ, ũhoro wa Mwathani nĩ ũmemerekete umĩte kũrĩ inyuĩ. Na to Makedonia na Akaia wiki, no rĩrĩ, ngumo ya ũrĩa mwĩtĩkĩtie Ngai nĩ hurunjũkĩire kũndũ guothe. Tũgakĩaga bata wa kwaria kiugo kĩngĩ ona kĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa Mwathani nĩ ũmemerekete thĩ ĩno yothe umĩte kũrĩ inyuĩ. Ona to Makedonia wiki kana Akaia, nĩ kũrĩ wĩra mũrutĩte, na wĩra ũcio Ngai aromũririkanĩra. Ngwĩrire nĩ kũrĩ we ciringi yaku nĩ yagiririe mũndũ eite, nĩ yatũmire mũndũ ahone. Bwana asifiwe sana. Ciringi ĩyo yaku ĩyo ũiraga nĩ yatũmire mũndũ ahone. Mũrũ na mwarĩ ithe witũ anerora matatũthikagĩrĩria ona makĩhũra thimũ thaa ici, ona ndamenya twĩ rĩera-inĩ. Mũndũ tũthikagĩrĩria ahũraga thimũ thaa 4 na ndagĩka 5, tiga nĩ tarĩ tũrakĩria hanini nĩ ũndũ wa Zoom. Bwana asifiwe sana. Tondũ rĩrĩ, ũhoro wa Mwathani nĩ ũmemerekete umĩte kũrĩ inyuĩ. Ngai nĩ akũhũthĩrĩte kũhunjia kiugo. Ngai nĩ akũhũthĩrĩte kũmemerekia riri wake. Ngai nĩ akũhũthĩrĩte kũhunjia ngumo ĩno ya Mwathani, tondũ ndũrĩ warĩra Ngai ng'ũrũ. Ndũrĩ waga kwĩhokeka na kũruta wĩra wa Ngai. Na handĩrari ũhoro wa finance. Nĩ ũtũmĩte hinya wa Ngai wonekane we. Ona niĩ rĩ, no mũndĩithĩtie. No teithĩtie mũndũ wa Ngai rĩ, ũteithĩtie Ngai.
na niĩ ngamũtĩithia na tũgatĩithia kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Uguo riri wa Mwathani, uhotani wa Mwathani nĩ mũmemereketie wega, umĩte kũrĩ inyuĩ thigino-inĩ yanyu. Tarĩu rĩ, tiga nĩ thigino ĩyo yaku rĩ, ndĩrarĩ na airĩtu tatatũ ũguo kanana last week, andũ mararĩ na depression ya igũrũ mũno. No we wonaga bishop, wonaga kanitha, no ngagoca Ngai tondũ nĩ ũtũmĩte Mwathani agocwo, nĩ ũtũmĩte rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩnenehe, nĩ ũtũmĩte rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩambarare mũno. Ndũrĩrĩire Ngai ng'ũrũ, nĩ ũmemereketie riri wa Mũrungu. Ũhoro wa Ngai nĩ ũmemerekete mũno. Bwana asifiwe sana. Uguo hena kĩhoto kĩega na kĩiganu kĩa igũrũ rĩrĩ gũkũririkana na gũgũtũmanĩra. Andũ arĩa magitagĩra rĩtwa rĩa Ngai rĩtigacambe nĩ inyuĩ, na nĩ mambararagio mũno nĩ Ngai, na arĩa magatũma acambio nĩ andũ gũtirĩ hĩndĩ makoherwo. Uguo ndũkanareke rĩtwa rĩa Ngai rĩcambe. Nĩ njũĩ nĩ mũrĩ ruo rwa kũgirĩrĩria rĩtwa rĩrĩ rĩcambe. Ndũkanareke rĩtwa rĩcambe. Bwana asifiwe sana. Ndũkanareke rĩtwa rĩrĩ rĩcambe, tondũ wareka rĩcambe nĩ kũrengerwo rengagĩrwo mĩaka, mũthuri waku akarengerwo mĩaka, ciana ciaku ikarengerwo matukũ. No ũngĩkarĩhitha, ũngĩkarĩgitĩra na ruo, Ngai witũ no gũkwambararia kwambararagia. Ko tũraririkana mũndũ watwarĩirwo Jesu Kristo, na makiuga mũndũ ũyũ na ti mwega, no rĩrĩ nĩ atwakĩire hekarũ. Ũguo mũririkane ũmũhonie. Agĩtũma itũũra rĩtĩĩke, agĩtũma rĩtwa rĩa Ngai rĩtĩĩke, na akĩmemerekia ũhoro wa Ngai na njĩra ya gwakĩra andũ hekarũ. Na akĩanyitwo nĩ thĩna, tondũ matukũ make marĩ ma kũrengeka, Ngai akĩmongerera. Bwana asifiwe sana. Ndũkareke rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩcambe. Ona korwo nĩ wĩohĩtĩirio ũmĩrĩria tu na uge ni icio kimi. Bwana asifiwe sana. Ndũkareke rĩtwa rĩa Ngai rĩcambe. Haleluya. Ngai amũrathime mũno ariũ na ithe witũ, rĩtuĩka mũraini ga kenda, neno yuma kũhĩtũkĩra nanga. Ũguo nĩguo roho wa Ngai akũbangĩte, na nĩguo ndĩmwĩraga tũgeterera roho wa Ngai atũrute arĩ we. Toko nĩ harĩ mũndũ ũkwĩhũthĩtie, mũndũ ũkwĩnyararĩte, mũndũ ũkũhunjĩirio nĩ ndaimono rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ, akorwo ndũmĩrĩri ĩno nĩ ĩrakũũmĩrĩria na ĩgagwĩkĩra hinya. Amu ha ũhoro witũ rĩ, andũ acio nĩ maheanaga o ene ũhoro wa mũkinyĩre ũrĩa twakinyire naguo kwanyu, na wa ũrĩa mwagarũrũkĩire Ngai mũgĩtigana na mĩhianano, nĩgetha mũtungatagĩre Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo na nĩwe wa ma. Tarĩu ũira ũrĩa mũrutaga rĩ, ũrutaga ũira mwega. Inyuĩ rĩ, nĩ mwatũmire tũkahota gũthoma kiugo kĩa Ngai. We rĩ, nĩ watũmire ngahota kũhoithia mbere ya andũ, nĩ watũmire ngahota kwarĩria andũ na arĩa atano, nĩ watũmire ngahota kũhunjia kiugo, nĩ watũmire njiũrwo nĩ wega wa Ngai. Ĩno raini yaku. Bwana asifiwe sana. Raini ya kenda. Nĩ mwatũmire hote gũthoma kiugo kĩa Ngai, nĩ mwatũmire nyende Bible study, nĩ mwatũmire ndaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ mwatũmire hotage kwĩhoyagĩra
ona ingiremo ni kuhoera andu aria angi ni mwatumire hotage kwihoyagira tariu ni hari undu makitie muno. Bwana asifiwe sana. Kuma riria ndatangathire na tisimi igire thiru kana ithatu ni matuko manyinyi ati ukiruta gicunji giaku gia 10 ikagira mwana waku hau, ikagira muthuri waku hau, tigaga kurutaga wi wiki. Kana ni maramenya kana matiramenya, ikira family yaku hau. Uira uria nyitite ni uira munene muno. Bwana asifiwe sana. Wasia na cianake na ciairitu. He mutumio murarutire uira urangegia. Mwanake wake ne form 3 nyabi gukimugweta ritwa. Riri marokite mid-term. Athiria kioya bagi ciake ciothe. Akira mamu wao hoera. Honoke kioho-ini giki kia bagi. Mamu ndenda uhoere na niwe kuhoera honoke. Na akihoera mwana wake. Ajuragia ihoya ria tombari. Niriugithagio ni mundu utari mutungatiri. We wi mwamure. Ihoya ria tombari ya mundu uri ugwati-ini. Nduri mundu utangikuhoera. Bwana asifiwe sana. Akihoera mwana wake, akimugithia ihoya ria toba. Akijira ni ndaiguire mugambo ucio na njira nditu muno. Na ngiona nima ndutaga gicunji gia 10 ndi nyiki ati tondu ni ni ndirathukuma. Mwana ucio ririkane ni wanda yaku. Mwana ucio ririkane muthuri ni wa muthurimo waku. Ukiruta gicunji giaku gia 10 mutaranirie hau. Ukiruta muhothi waku tarani nyumba yaku yaruta. Na ndingiamwirire uguo ira tondu mutingianyitire uria ndiroiga. No riu ni muranyita na mukaerewa. Hindi umuigaga ni ndekiraga thura njuru ri mutingianyitire kindu inyui. Mugi na wahujia me maundu. Yaya hujia ni matata. Matata maria matrisa. Ate teru ningi marokire na design ingi ya gwikagira ciana icunjĩ-ini citokugeria kugucĩrĩria andu. Iyo niyo mĩario ĩrĩa ĩngĩarĩ kuo. No rĩu nĩtũgimarĩte. Amen. Nĩ ũra understand ũrĩa thĩ ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Iyo niyo mĩario ĩrĩa ĩngĩarĩ kuo. Na ningĩ no kũngĩorire ngurubu ng'ima ya kanitha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ atũtũrie na Ngai witũ amũrathime. Mawira maria njiguĩte ma ciana nĩ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ndegũtigithĩria kuohora ciana citũ. Ngai ndegũtigithĩria gũtuohora. Mutumia ucio ariraga maithire kijuri no hote kumugithia ihoya ria toba na honoke biũ. Ngimwira uguo niguo kuri. Ni nginya njuragia uguo ni wahe rutha. Bwana asifiwe sana. Tutingiaga anake eri muiritu umwe mahonokete utungata-ini ucio wa kuhothanirio hamwe na indo iria ciari marahotha na magetaũkwo na makemenya ni ndi na wira wa anake eri na muiritu umwe andu atatu. Uguo ngera Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Tareke tucokere raini ya kenda nigetha ngũrie kiuria. Amuha ũhoro witũ rĩ, andũ acio nĩ maheanaga o ene ũhoro
wamukinyire uria twakinyire naguo kwanyu, wamukinyire uria twakinyire naguo kwanyu, na wa uria mwagarũrũkĩire Ngai. Ta njĩra atĩrĩrĩ, we wahũrĩire roundabout ha ũkĩgarũrũkĩra Ngai. Githĩ ndũramenya harĩa woheirwo, githĩ ndũramenya harĩa wanyitũkĩirio. Ta nyandĩkĩra hau ũhoro-inĩ ũnjĩre niĩ ndahũndũkĩire hana. Nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ nginya marĩ hakuhĩ mũno na hunjia yao na tungatĩri yao, no Ngai akĩreka mahũre about town nĩgetha mone ũhoro ũrĩa Ngai arenda maigue, mamenye ũrĩa Ngai arenda mamenye, tondũ nĩ gũthurwo ũthurĩtwo na ũkamũrwo. Na gũthurwo nĩ Ngai ariũ na arĩ ithe witũ, korwo no mwĩtaũkwo ũmenye niĩ nĩ Ngai ũthurĩte. Ũguo kiugo kĩroiga nĩ Ngai ũnyamũrĩte. No thikĩrĩrie mũgambo ũyũ wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thesalonike wa mbere. Ũngĩtungata Ngai na hinya wothe, ũngĩtungata Ngai na meciria mothe, ũngĩongerera mathaa ma ũtungata, Bwana asifiwe sana. He mũthuri ũmwe ndĩrahoire arĩ bũrũri wa Amerika, aranjĩra ndĩmũhoere ahonoke, na atete family yake miaka 14. Na turaria na mutumia wake na ciana. Maroiga Bishop nĩ tũgũgũthikĩrĩria tondũ nĩwe na nĩ tũkwendete, nĩwe tũthikagĩrĩria. Na mũthuri ũcio nĩ ekawega mũno nĩ gũkũhũthĩra, tondũ nĩ kuga onawe nĩ agũthika, onake nĩ agũthikagĩrĩria. Ũguo nĩ ndĩramenya ũrutani-inĩ mwega. Ana mũtumia ũcio arĩtia korwo nĩ ang'ania na ang'ani rĩmwe ndũgĩtige gũkĩmagweta, tũtingĩamwamũkĩra tondũ tũngĩona o itherũ, baba witũ oka kũrĩ ithuĩ na itherũ. Bwana asifiwe sana. Tũngĩonire baba witũ oka kũrĩ ithuĩ na ithako, nĩ gũtũthakĩra aratũthakĩra, lakini sasa tumejua ako serious. Bwana asifiwe sana. Ũguo nakamũkĩrwo nĩ family yake Saturday, na aranjĩra makoka gũkũ kanitha-inĩ. Nĩ kũrĩ na wĩra Ngai arutĩte wa kũgocera Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ magarũrũkĩire Ngai. Tiga gũtara mĩaka ya ciana. Basa yaku ya gĩcunjĩ gĩa 10, weka watoto wako wote hapo, hata kama wako na siku moja, hata kama wako na miaka 20. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ na wa ũrĩa mwagarũrũkĩire Ngai mũgĩtigana na mĩhianano. Inyuĩ mũgĩtiganĩte na mĩhianano, inyuĩ mũkĩgarũrũkĩire Ngai mũgatigana na waganu, tũkĩgarũrũkĩire Ngai tũgatigana na mehia. Ta njĩra harĩa wahũrĩire about ũkĩona haiya anga nĩ ngũkindĩria haha. Akĩrĩ Ngai watũmire ũgarũrũke, ũgĩtigana na ngai cia Baali. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ hĩndĩ ĩmwe twagĩire na thĩna na andũ amwe, no tũgĩkĩmakirĩrĩria. Nĩmendaga kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 kũrĩ niĩ, mendaga kũruta kanitha kũrĩa mathia. Ngĩmera tua matua maku, kama ni uko ni uko. Nderire mũndũ ũmwe, ũngĩrĩa gĩtheri ũtukanĩtie na mũcere, ũtukanĩtie na nyama, ũtukanĩtie na makorobia na macungwa, ndũngĩmenya nĩkĩ gĩa gũthũkĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩũĩ harĩa wakinyire ũkĩigua nao, rĩu nĩ ihinda rĩa gũkindĩria, nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai, nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai, nĩ ihinda rĩa kũnenehia Ngai, nĩ ihinda rĩa gũikara thĩ ndutũ. Bwana asifiwe sana.
menya nĩ kũgarũrũkĩra wagarũrũkĩire Ngai. Iroto ciaku nĩ ingĩirwo, cioneki ciaku nĩ ingĩirwo, ũtonga waku nĩ ũngĩathirire. Bwana asifiwe sana. Maũndũ maku nĩ mangĩathũkire, no Ngai agĩgũthara nĩ tondũ wa gũkwenda. Ngai agĩgũthara nĩ tondũ nĩ akwamũrĩte. Ngai agĩgũthara nĩ tondũ wa ciĩko ciaku. Ngai agĩkuohora. Bwana asifiwe sana. Ũgĩtigana na mĩhianano, ũgĩtigana na ũru wothe, ũgĩtigana na mbara ciothe. Bwana asifiwe sana. Na kĩrĩa gĩaku kĩohetwo gĩkĩohorwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10 nĩgetha tũrĩkie, na mwetagĩrĩre mũriũ oime igũrũ. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩna hinya. Bwana asifiwe sana. Mwetagĩrĩre mũriũ oime igũrũ, mwetagĩrĩre Jesu Kristo, mwetagĩrĩre Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, na mwetagĩrĩre Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. O ũcio ariũkirie akĩmũruta kũrĩ arĩa akuũ. Ũyũ tũreterera rĩ, ariũkirio nĩ ithe Ngai, akĩmũruta mbĩrĩra, akĩmwĩra uma mbĩrĩra mũriũ wakwa, uma mbĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Mwetagĩrĩre mũriũ oima igũrũ, o ũcio ariũkirie akĩmũruta kũrĩ arĩa akuũ. Jehova Jire nĩwe wariũkirie mũriũ akĩmũruta kũrĩ arĩa akuũ. Nĩ kiugo kĩna hinya mũingĩ mũno. Ũngĩtĩkĩra kũnyiha na gũtaũrĩrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Akĩriũkia mũriũ oime kũrĩ arĩa akuũ, nake nĩwe Jesu ũrĩa ũtũhonokagia harĩ marakara marĩa magoka. Marakara marĩa merekeire thĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, ũyũ woimire kũrĩ arĩa akuũ nĩwe ũgũtũhonokia thĩinĩ wamo. Bwana asifiwe sana. Na Jesu aingĩra thĩinĩ wa mbĩrĩra, ndaikarire, athira na mbere na wĩra. Ngai akĩmũruta kuo, no ũyũ nĩwe ũgũtũhonokia harĩ marakara marĩa maroka. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩwe ũgũtũhonokia harĩ ũru ũrĩa ũroka. Ũyũ nĩwe ũgũtũhonokia kũrĩ ũgwati ũrĩa ũroka. Ũyũ nĩwe ũtũhonokagia kũrĩ marakara ma Ngai, nĩwe ũtũthaithanagĩrĩra harĩ marakara ma Ngai. Tũrĩ andũ ehia, ariũ na arĩ ithe witũ, tũtikinyanĩrĩtie ithimi. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ andũ ehia. Ũyũ Jesu nĩwe ũtũhonokagia harĩ marakara marĩa andũ arĩa aganu maigĩirwo, no tondũ wa gũthambio na gũtherio nĩ thakame ya Gatũrũme, na gwĩtĩkĩra thakame ĩno nĩ ĩrĩ hinya na nĩ ĩrĩ ũhoti, na gwĩtĩkĩra Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai na aikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Ngai, tũkahonokio marakara-inĩ ma Ngai, tũkahonokio ũru-inĩ ũrĩa wothe werekeire thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei twĩtĩkie na twetagĩrĩre mũriũ oime igũrũ, o ũcio ariũkirie akĩmũruta kũrĩ arĩa akuũ. Twĩtĩkie Jesu Kristo ũyũ ariũkirie akiuma kũrĩ arĩa akuũ, nake nĩwe ũtũhonokagia kũrĩ marakara marĩa magoka. Nĩ twaiguanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, nĩ twanyitanĩra ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Roho wa Ngai egũthagathagĩte maũndũ macio nĩgetha tũmaigue na tũmanyite na tũmarũmie, tũmenye
ti wira watu turaruta. Bwana asifiwe sana. Na wewe thini wa kanitha uria watumirwo marua maya, hena mundu retwo Silvano, hena mundu retwo Timotheo na Paulo, magikenio ni kanitha uyu wa Thessalonike, na kanitha ti miako, kanitha ni ngoro cia andu aria mari ku, makiona kwinyihia kwao, makiona kwirutaniria kwao, makiona kwinogia kwao niguo gitwirire, makiona gukiririria kwao. Bwana asifiwe sana. Makiona wiheani wao na makiona utorania wao maundu-ini maingi. Ariu na reithe witu, Ngai witu arotuteithia muno, na Ngai witu aroturirikana muno. Bwana asifiwe sana. Uguo gukiririria gwaku ti gwa tuhu, wendani waku ti wa tuhu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Roho wa Ngai aroge iguru rianyu, no tugi wa Ngai uroge iguru rianyu. Thayo na gikeno iroge iguru rianyu. Na ni tondu wa tugi wa Ngai ndamuohora cioho-ini ciothe cia daimono, na ndohora family cianyu ciothe thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na kirio utanainukio muthi no ukuinukia ihinda riria riathiriirio ria kinya. Kirio utanamukira muthi no ukwamukira ni tondu wa wendo wa Ngai, ni tondu wa utugi wa Ngai, ni tondu wa hinya wa Ngai. Kiu utanamukira no ukwamukira ihinda riria riathiriirio ria kinya. Ariu na reithe witu, Ngai aroririkana ciiko cianyu njega, Ngai aroririkana utungata uria mutungatite, Ngai aroririkana hinya uria muheanite no uria mwinogetie wira-ini wake. Ngai arike ihinda riri rikorwo ni ria kwamukira. Ihinda riri Roho wa Ngai arandeithia ni riaku ria kwamukira. Ayubu akira muka tutire na moko o makwamukagira maundu maria mega mwiki, ona maria moru moka rekaga tukamukira. No ihinda riri ni ria kwamukira wega wa Ngai, ihinda riri ni ria kwamukira utugi wa Ngai, no rio kwenda gutap that anointing. Ndukaigue wina thina kana wi muhingiririe. Riri ni ihinda ria kwamukira kuri andu a Ngai, kuri andu macenjerio muturire ndagika-ini na ithaa riri, tondu kuheana kwao ni gukinyite iguru kuri Ngai. Kwiyamurira Ngai na gutigo matuo mega na marumu guikara thiini wa wendo-ini wa Ngai na gukiririria na kwinogia, Jehova ni agukonfirmite. Uguo riri ni ihinda riaku wamukire undu uria turaga wiriragiria wamukire thiini wa ritwa ria Jesu, undu uria turaga wirigagirira wamukire kirio tari na nikio rahoya nikio wabatite kirima ni tondu wakio. Kungikinyanira gukorwo kwi daimono ciohete irathimo citu riera-ini, ndetie muraika murui mbara arwe mbara ya riera-ini na hotane. Kiria giaku kiohetwo toria ihoya ria Danieli riohetwo gituike giaku uhoro thiini wa ritwa ria Jesu. Maithori maria uririte ni makinye muthia, ruo ruria uiguite ni rukinye muthia, gucaya kuria ucaite reke gukinye muthia, kunyururio kuria unyururitio reke gukinye muthia, ni tondu wa kwinogia kuria winogetie, ni tondu wa wira wa Ngai. Ariu na ari aithe witu, Ngai witu aromuteithia na Ngai witu aromuririkana muno, na Ngai witu aromuhotanira maundu-ini mothe ni tondu wa tha ciake na ni tondu wa utugi wake. Ndamugweta mahoya-ini makwa hwa-ini wa umuthi inyuothe na maritwa manyu uria mundu etagwo, na ndetikia ni ihinda riaku ria kwamukira, ni ihinda riaku ria gucenjerio muturire na muikarire, ni ihinda riaku kwinogia gwaku ni gukinyite iguru kuri Ngai, wiheani waku ni ukinyite iguru kuri Ngai, kwinyihia gwaku ni gukinyite iguru kuri Ngai.
Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ amwendete, Ngai witũ nĩ amũririkanĩte, Ngai witũ nĩ amũhotanĩire. Rekei tũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai, twetagĩrĩre o we mũriũ ũciari ũkiri akĩmũruta nda-inĩ ya mbĩrĩra, ũciari ũkiri akĩmũruta gĩkuũ-inĩ, na nĩwe tũhonokagia harĩ marakara morĩ ũrĩ hinya, harĩ marakara marĩa magoka. Ũciarwo reka wamũkĩre kĩrĩa wĩrirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na indo ciaku iria ciũrĩte irocoka moko-inĩ maku. Kĩrĩa gĩaku kĩhurunjĩtwo nĩ ndaimono kĩrocoka moko-inĩ maku. Moko maku marotuĩka ma gũcokanĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na ũgĩe na indo ciĩna kĩrathimo kĩa Ngai citekũhurunjũka, tondũ wa hinya no ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũhotani wa Ngai ũroikara hamwe na inyuĩ. Kũngĩkinyanĩra wĩ hau na no wende kũruta gĩcunjĩ gĩaku, ruta namba-inĩ ya thimũ, paybill namba-inĩ, account namba-inĩ ya kanitha. Ngai akũririkane na Ngai akũhotanĩre. Ndahitha igongona rĩothe rĩkũrutwo ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ moko-inĩ maku. Ndahitha ũtungata wothe ũgũtungatwo ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ moko-inĩ maku Ngai. Ohora andũ aya, rathima andũ aya, nĩgetha metĩkie wĩ Ngai ũguragia maũndũ, na wĩ Ngai ũtwaranaga hamwe na andũ ake. Na kĩrathimo gĩkĩ gĩtikaiywo nĩ ahoi mĩhianano, gĩtikaiywo nĩ ago na aragũri. Gĩkĩ nĩ gĩa kanitha wa Ngai, ndagĩathĩrĩria kũrĩ kanitha wa Ngai ũrĩa ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, na nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhotanĩra. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku. Rekei tũhoe. Ndaria kĩrathimo gĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kũrĩ kanitha ũyũ watwarĩria ũhoro waguo, na nĩ kanitha ũrĩa wamũrĩte mahinda maya ma ithirĩro. Nĩtũcokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩtũcokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ na mahoya ma rũcinĩ. Nĩtũcokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Jehova tũiguĩrĩre tha, no tũhe ũhoti mũnene wa gũtũma tũgũtungate, wa gũtũma tũthikanĩrĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na twage kũnyararana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ andũ mehokire ndini ciao, matiendaga kũigua andũ angĩ makĩhunjia kana makĩaria. Ohora andũ cioho-inĩ cia ũndini, tondũ ndaimono ya ndini nĩ ĩrĩ ũritũ wayo, na tondũ Ngai nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, maiguĩrĩre tha no mahonokie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko mao, ona igũrũ rĩa ũtũũro wao. Rathima andũ arĩa othe mekũruta indo ciao kumanagia rĩu gũthiĩ na mbere, arĩa kwĩhokera Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kũruta ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ me moko-inĩ maku, arĩa kwĩhokera gũkaruta rũciũ me moko-inĩ maku, arĩa kwĩhokera kũruta matukũ marĩa megũka me moko-inĩ maku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ othe mekũhũthĩra thimũ ici na paybill namba na account namba ya kanitha, me moko-inĩ maku Ngai, wĩgocithie nĩ tondũ wao. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku, ũmarĩithio matungate na ũmamenyerere, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ tũhoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anathi meigũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa mombĩrĩire
maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, ũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, ũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte matoro-inĩ thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, ũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, ũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte matoro-inĩ thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, ũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, ũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
Theophilus TV, mũrata wa Ngai.